Wabici ya munini wa kamishna Mathira ya irathiro itharĩkĩirwo nĩ aikari na atongoria ao wa ũteti makĩenda ũthũkangia njohi ĩrĩa ĩigĩtwo gũkũ thutha wa kũhithũkio nĩ maabitha a ũgitĩri kiumia kĩhĩtũku. Umwe kwa umwe mambĩrĩirie gũkua katoni na mathandũkũ makĩũraga cuba cia njohi ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ. Mũmbunge wa Mathira kwa Wambumbi augĩte atongoretie birigiceni ĩno kuona njohi ĩrĩa ĩrerĩkana kũraga mũingĩ Kĩrĩnyaga nĩ yanyitĩtwo no ĩgĩcoka thoko na matirenda karati na gũthiĩ ũguo. Na rĩrĩa ndĩraiguire ndĩramũmbĩra cia atumia ndĩramera ciana citũ igũkua twĩroreire ta ũrĩa arĩa angĩ marakuire Kĩrĩnyaga na arĩa angĩ marora maitho. Ndĩramera umĩre yai nĩgetha tũgitĩre rũrĩrĩ rwitũ rũtigathire. Ndahũrĩra acting deputy county commissioner Mathira East ora arega gũka kũhingũra harĩa njohi ĩno yuma ora. Ndafunja kũrĩa yuma tiwe wahingũrĩra nĩ niĩ ndafunja wafunja na atumia na anake nĩgetha njohi ĩno ndĩkaingĩre market. Nake seneta Wamatinga akinyita mĩario ya Wambumbi mbaru ongereire atĩ ta atongoria matigwĩtĩkĩra njohi o yothe ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩrĩ ũgwati endio kaunti-inĩ ya Nyeri. Ithuĩ nĩ tũraugire tũrĩ atongoria a Nyeri gũtirĩ hĩndĩ tũrĩtĩkagĩra njohi twaigua nĩ yoka twaigua ĩrĩ kĩrabu fulani ithuĩ tũtietagĩrĩra borithi nyite andũ twĩthiaga kĩrabu kĩu tũgatua mĩrango tũgagĩcina tondũ tigwĩtĩkĩra ciana citũ ikue twetereire. Tutire turaugire mathiko macio turonire kũrĩa Kĩrĩnyaga Nyeri ĩno itũ tũrĩ kuo ta atongoria a Nyeri tũtigekĩra ciana citũ ithikwo ithuĩ twĩ muoyo. Aikari nao marauga matacũkĩtie makinya maya kumana na ruo rũrĩa matũngĩtio nĩ wendia na ũnyui wa njohi matũra-inĩ mao. Kanyitanĩra nake tukauga ciigana nĩ ciigana na rĩu wĩra ũyũ mbara ĩno toya mũmbunge toya MCA toya governor toya senator. Ĩno nĩ ĩrandura tondũ rĩrĩ anake manyu arĩ marakoma mĩtaro tukamakora matarĩ nguo ciana cia cukuru igacũmbagĩrĩra njaga cia arume koguo arume rĩ nĩ maraga marketi. Nĩ mawetha mbasara tondũ kĩ tondũ mũthuri ndahota gũthiĩ wĩra tondũ athire njohi-inĩ na ndarĩhota tũgateng'eraga na gũkũ kũrera ciana citũ na thĩna ciacoka ciagimara rĩ cigoka gwĩko maũndũ ta maya. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya marauga nĩ meharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa marekũĩra gũthondeka njohi iria irekũĩrwo gũkorwo irĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. No ene njohi ĩno maugĩte njohi yao nĩ njĩtĩkĩrie nĩ watho. Njohi ĩyo nĩ nginyanĩru to the standardization iria ciothe cia thirikari iria bataire health na marĩa mothe marĩ kuo. Njohi ĩyo nĩ yokire kĩrutwo thitoo igithimwo andũ akĩarĩ magĩũka makĩmĩrora andũ anti counterfeit magĩũka makĩmĩrora documentation ciothe cikeneanwo invoice receipts cia KRA ciothe cikeneanwo no borithi macokire makiuga atĩrĩrĩ nĩ mekwenda gwĩka analysis further analysis ya njohi ĩrĩkũ ya njohi ĩyo but unfortunately the incident ya ũmũthĩ yahota yekĩka twetereire results cia kuma kũrĩ KEBS. Atongoria na aikari a Mathira marauga o matigwĩtĩkĩria njohi o yothe nyite gũkorwo ĩgĩtĩkĩrio gũcoka thoko na makauga nĩkĩo moete ikinya rĩrĩ rĩa gũthũkangia na gũita njohi ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV Dekarati na Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.